Thikũ ya gatatũ kĩrũmanĩrĩrio matũra-inĩ ma Huruma, Mathare na Kĩamaiko. Ayuthi marokire kwerekeria marakara mao kũrĩ maabitha a borithi na kũmaikĩria mahiga nyuguto. Gĩtũmi kĩnene kĩa mĩrũrũngano ĩno makĩenda kũrekererio kwa Abdulaziz Mulo ũrĩa onanagio ta Zizo, na ũrĩa ũrerĩkana anyitirwo mĩgwate nĩ borithi thikũ 7 hĩtũku, na thutha ũcio ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, borithi nĩ marathire mũndũ ũmwe na akua, gũkũ angĩ erĩ makĩhonia nguraro cia rithathi, ũndũ ũrĩa ũrarakire ayuthi ayo na makĩria. Na hii maandamano yote inachangiwa na serikali. Juu wangetuambia mali kijana wetu wako hatungepigana. Wangetuambia kama kijana wetu amemuua hatungeandamana. Tungeenda tumzike na turidhike na tuachie Mungu. It is better somebody is dead, unazika, unakuwa na nini unatoa kwa roho. Mageria ma ayuthi aya gũthararia mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya Outer Ring mathatirwo nĩ borithi thutha wao kũmahũra na ndogo ya gũita maithori. Ayuthi aya maugĩte megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano nginyagia rĩrĩa Zizo ekuoneka arĩ muoyo kana arĩ mũkuũ, makiuga angĩkorwo ararĩ na mahĩtia abatiĩ gũkinyio igoti-inĩ no ti kũhithwo. DIG, kama unajua mali kijana wetu yako Zizo, we muachilie, peace patikane. Hakuna haja, mnajua kama mmeua kijana wetu tena mnakuja kuua wengine hapa. Kama kuna makosa, kotini zilijengwa za nini? Majudges waliwekwa hapo ya nini? Justice iliyeko hapo ya nini? Kama ni kufungwa afungwe tu juu yako kotini. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ Davis Richuma athiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ thutha wake kũnyitwo mĩgwate thikũ 3 na kũnyamario, na gũkinyanagĩria na rĩu ndarĩ aratumũka kiugo na kĩmwe. Atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makũmũcereire magĩkũmithia thirikari nĩ cioko cia ũnyitani mĩgwate. He is not able to talk, he is not able to communicate. The doctors are still doing the aggressive ways of carrying out torture that are not observable. Na kama pengine ameuawa, walikuwa wamejiandaa kabisa, wakiua watu wanaweka kwa hiyo mapajero na kwenda kuweka. We are sure, we have information. Very shameful that as end of state you can indeed spend so many hours purporting to be opening bridges and you cannot even have the courtesy to even send a message of sympathy. Tiremwe kana mere President Ruto eranĩire kũnina ciĩko cia ũnyitani mĩgwate na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrĩku nĩguo gũkiria thauti cia mũng'ethanĩro, no mũrũrũngano thutha wongĩ ũratiga bũrũri ũgĩcakaya ikuũ, nguraro na kũnyitwo mĩgwate kwa Kenya, ũndũ ũrĩa ũcorete mbica ya President Ruto ta mũthamaki mwĩranĩri ũtahingia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.